Ari matari mashabiki mako nijitagwo Njogona wa Wagura kana DJ Fatxo. Uguo kurerikana mweri wa 22 February nima nitwari na Jeff na nitwathire mucii nake. No ni ngiuma ngimatigana cousin yakwa na ngimatigana ndereba wakwa. Ni ngiuma na iritu atatu kuria ndacokire thutha wa mathaa o maigana ona matanyihiire matatu. Ndacoka nyumba ni ndakorire riu ni ndacoka tondu ndingiri munogereru ngithie ngikoma ndokira uguo ngakora imwana ciri igiri ciuria kai mwana keko Jeff eko riria ndaigure ni marorania ciuria uguo ngimera yehe tuthii borithi ni tuthie tukandikithie statement tondu ni mukuga mwana weneko ngigithie ngiandikithia statement na niguo hau uguo hwaini riria twagi confirm ati ni mani Jeff tondu nani ndieciragia uguo tondu ni urageri kwira hakiri ngaiteithie gutigakorwo niu no riria twekorire ati ni Jeff ni no ni ndakinyeirie family yao report ya ati mwana wao ni ahurukire na ahuruka na njira itaramenyeka na njira ya kiriga njira irio nani mwenyewe ndirenda kumenya. So kuma hau uguo nigoretwo ngiigua nenda-ini cikiuga ati ndiamonire na family ungiaga kuheo report to tariu ni ndamaririe. I spoke to them gemera ni ndirahoya tunyitanire na inyu akihura thimu citanyihiire thimu 8 ndirahura thimu rita after rita ndirahura yani thimu nyingi nginya gikinya handu ngiona tondu niona ni ndire na thayo wa ngoro ngira muciari wakwa riwe mami ngimwira mami ni fati uhurire mundu thimu kana ndo ya thimu niguo magie na hingo ya gwitikira twaranirie na niguo tunyitanire ni ndari willing tunyitanire Mathìko-ini na ndima support uringia hotire ni gukorwo Jeff ni murata wakwa no riria communications ciakiagire ona Mathìko gukiaria ma ndingiagithire tondu ndikiwe ngibangirwo kiriku ndingikirire nenda-ini ciakwa tondu uria kurerikana tiguo gukiri. So uria ndekire ni ndakirire ki until undu uyu raumirire tondu undu uyu wari na investigate kuri aria magikaga uthuthuria wao na thaici tondu ni urakioirwo ni uthuthuria mweru turetikia thirikari ina hinya ona nini ndirenda kumenya niki gikikire Jeff to inywe akenya murenda kumenya na family. Yes nyina Jeff no korwo ndakinyeirio horo no korwo nderirwo ni ndendaga kumwona but ni ndehoire na gitio nginya mami witu akihora thimu ni ndirenda kumwona. So ketweterere uthuthuria wiko kiria tukwenda ukiririria kumwira mashabiki maitu muhoere na muhoere ngoro eno muno tondu kaundu kahuthu no ntukumira. Thank you.